family ya Betty Bayo no irathi na mbere gwetha mbeca niguo ihote gukorwo igithikuria mwiri wa Betty no korwo ugikwo postmortem no tutanaria ici. This is what happened mathiko-ini ma Betty Bayo. Ndeto riu cionekana ta ciaumburwo ni murata wa Betty uria waria thutha wa thiri ya korwo ikihithurio ni muini wa Ngari wa Kambera uria wagite aini a kumusupport ihinda riri aracakaya after the passing of her mother. Wa Kambera hithuria uria aini magayanaga mbeca cia mathiko undu Betty Bayo's best friend Shiro Stewart akorwo akihinguka onake akiuga ni kaundu akorirwo akiona gakihanika mathiko-ini ma murata wake. Riu andu magiciriria araria uhoro wa mathiko maya ma Betty. Shiro Stewart akiandika na kuga this is very true as I witnessed it during my friend's funeral arrangement. I was heartbroken. Wageshu wa Kariuki akionekana kuhahuka muno ni ndeto icio na andu makionekana gukorwo magitikia makiuga koguo uria Shiro wa Auckland arakiuga nima kuona akoretwo akiaria uhoro wigi aini gukorwo ni magayanire mbeca iria ciakorirwo ikihothwo cia mathiko na nikio family yake ngutitio arrangement-ini kana committee-ini ici cia mathiko allegedly. No riu family ya Betty Bayo ni koretwo igietha uteithio itongoretio ni nyina wa Betty Bayo na Betty Bayo's brothers niguo makorwo makihota guthie na mbere na process ya postmortem ikorwo igikwo mwiri wa Betty. Brother ya Betty Bayo era Shiro wa Auckland ati matikoretwo magikira ati tondu they have given up on the process but ni tondu marenda gukorwo makiaria miario minyihiru niguo matikaumbure maundu maria mabangite kuona kuri na andu marageria gukorwo magisabotage process iyo. Brother ya Betty akiuga they are on the process ya gukorwo magithikuria mwiri wa Betty na niguo ukorwo ugikwo postmortem. Kangethe korwo ndanikira bidii kundu kwari na haro nene muno ni murona turambagiririo ndu tararika taigo undu ucio tukarigwo tukuga ati riu undu ucio kahingicana kwina githigithanio kingi muno no Ngai ni arahotanire kangeria akinyite haha ri ha gukorwo ati ni makinyire hau ati mwiri ni ukurutwo. So majina sa M-Pesa ni gani?